Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahĩ agicoka kigongona-inĩ gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona ria mahoya ma gucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitũ kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wathani wakwa thĩna notawerũ-inĩ aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa
rukenge ukirerera Jeremaya Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Umenye wĩ mwĩyoneri wĩyoneire Musa Misiri egakabu-inĩ maĩ-inĩ ekanaka rũkenge ũkĩrerera Musa rĩwe nginya agĩtuĩka mũtongoria kĩruta Isiraeli Misiri Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu ũgĩkenio nĩ Jakubu ũkĩmwenda na ngoro yaku ũkĩmũcenjeria rĩtwa Ngai wewe mwĩyoneri Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra mwĩyoeri wĩyoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
mo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Jehova, reke gĩtũũre ũinamĩrĩirwo ho, reke gĩtũũre andũ makwĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Oh
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiwo
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Yeah.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai na gĩkeno itorane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩu Ngai atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake na twahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngoiga mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ngoiga mũgĩe na ũnene wa Ngai witũ, na ngoiga thayũ ũmũkinyĩrĩre. Nĩ ngenetio muno muno nĩ kĩhunjio gĩa thũmbĩ, tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ-encourage andũ aingĩ, na ngoiga Ngai akũrathime we ũroiga nĩ ũkũmenyerera thũmbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũmenye tũgũtorania atĩa. Toria ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũrwaru waku, ũrona ta tũgũtorania atĩa we? Ũrona ta tũgũtorania atĩa? Nĩguo thũmbĩ-rĩ nĩ twĩrwo tũmĩmenyerere ndĩkanae gũthiĩ na mũndũ. Ithe tiguo tũrathomire thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 3 kamũra-inĩ ka 11, nĩ ngũka o narua gwatagĩria maũndũ marĩa wĩ namo. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Na tũraria mũno tũroiga atĩrĩrĩ, ona haha kũrĩ andũ marenda kũiya thũmbĩ yakwa. Ona hau ũrĩ harĩ mũndũ ũrenda kũiya thũmbĩ yaku. Andũ nĩ aingĩ, ũhoro Ngai witũ atũhete ũgĩ wa kũmenya nĩ andũ aingĩ mũno marenda kũiya thũmbĩ ĩrĩa ĩ yaku. Nĩ andũ aingĩ marenda gũgũtunya kĩheo kĩu gĩaku, makĩharagania na makĩbacanie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tũgũtorania atĩa? Tondũ nĩ tũrendwo tũtoranie, na nĩ tũrendwo thũmbĩ ĩno itũ ndĩkae kũiywo. Nĩ tũrendwo thũmbĩ ĩno itũ tũmĩrũĩrĩre na tũtoranie. We ũreciria tũgũtorania atĩa? Ũreciria tũkũrũa mbara na style ĩrĩkũ? Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Ngai witũ nĩwe wonagia ciara citũ ndathano, nĩwe wonagia ciara citũ mũrũĩre wa mbara. Ũguo-rĩ, nĩgetha thũmbĩ ĩno yaku ndĩkaiywo-rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũrũi mbara. Na ti mbara ya mwĩrĩ na thakame, ngwĩciria hau nĩ mũranyita. No nginya ũkorwo wĩ mũrũi mbara njorua. Na gatagatĩ-inĩ ka nĩgetha ũtoranie Ngai witũ arute ciara ciaku ndathano, Ngai akũrute ndathano, style cia mũrũĩre wa mbara Ngai witũ akorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa gũtorania nĩguo ndaingĩra ngĩciragia. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩgũtũma tũtorie nĩ kũnyarara mwĩrĩ. Kũnyarara mwĩrĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũnyarara indo cia gũthira. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ Ngai atũtigithũkanie na mũhianano ũyũ wĩtagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbeca nĩ itũmĩte andũ aingĩ mũno maume wega-inĩ wa Ngai. Ngwĩciragia ũhoro wa kũrũa mbara nĩgetha menyerere thũmbĩ, ndona kĩndũ kĩa mbere niĩ kĩrĩa ingĩbatara Ngai andoranĩrie na he ũgĩ nĩ kũrũa na mwĩrĩ ũyũ.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyarara kĩndũ gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni gĩtigatume ume wega-inĩ wa Ngai. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ gũtigithũkanio na mũhianano kana na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Iria ikoragwo ihithĩte thĩinĩ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩcio itumaga andũ aingĩ moragane. Nĩcio igarũraga nginya kĩgongona kĩa Ngai. Nĩcio ithatagia mũndũ ũrarĩ na maciaro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ta wirore moko maku. Ta wirore moko maku merĩ. Moko maya maku merĩ nimo mamũkagĩra, nimo marutaga wĩra. Moko maya maku merĩ nĩ mahurunjaga na mangĩenda gũcokanĩrĩria no macokanĩrĩrie. Moko maya maku merĩ nĩ marathimanaga na nĩ marathimagwo. Ngai witũ amũrathime. Mũrũĩre wa mbara ũheanĩtwo na moko macio maku merĩ na ciara ciaku. Atĩ Ngai nĩwe ũkũruta moko maitũ kana ciara citũ ndathano. Mwathani arogocwo. Na ndathano iria tũkũrutwo rĩ, thĩinĩ wacio ariũ na aarĩ ithe witũ rĩ, nĩ cia mũikĩrie wa mĩguĩ ya ũmaraya ũkaweheria. Ũkaratha ũici ũkaũnina. Ũkaratha rũmena ũkarũnina. Ũgaikia mũguĩ wa muku ũkaratha muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha maheni. Maheni ũkamaratha. O ciara-inĩ ici no cio kũnyita mũguĩ nacio. Maheni ũkamaratha ũkamathengia. Ndũngĩciria ũhoro wa mbara. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩciria ũhoro wa kũhotana mbara. Na ndũngiuma ũthiĩ ita-inĩ ũteharĩirie hamwe na mwĩrĩ waku na meciria maku. No nginya wambe ũrũe na mwĩrĩ waku nĩgetha wĩtĩkĩrio gũthiĩ ita-inĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩrenda we ũtoranie. Ũkaratha njukũ agakua. Aririkanie kĩndũ kĩngĩ tũkũratha na nĩ Ngai ũratũruta ndathano nĩgetha njoke ngwĩre ũhoro wa gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha njukũ agakua. Ũkaratha rũmena agakua. To Ngai nĩwe ũraruta ciara ciaku ndathano. Nĩwe ũraruta ciara ciaku mũrũĩre wa mbara amba ũrũe na mwĩrĩ waku. Yes, Mary Kaguma ũkaratha rũmena ũgakua. Rũmena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhe ũũgĩ na akũhe ũmenyo. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku kĩrĩa gĩkũgiaga ũbatiĩ nĩ kũratha. Mĩrĩ wa njĩra nĩ maheni wagweta. Ũkaratha maheni magathira no ndinoiga wĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ Kagĩtawa koiga amen. Hana Macharia koiga amen. Trisa Mũcume akaratha ũhinga. Ũhinga ũgathenga. Benedita Ndegwa akonio mũrũĩre wa mbara akaratha marakara. Ũgakua. Hana Ndung'u akoiga mwĩtĩo. Salome Gĩtaka akoiga mũcang'ang'a. Nĩ mũcang'ang'a ũyũ mũigaga atĩ ũgĩraga mũkindĩrio. Ngai witũ amũrathime nĩ ndona nĩ mwacokia wega. Ona tiga nĩ Jose Gateru ũrateng'era rĩ. Tũngĩathoma ũkahora ndiũĩ kũrĩa arathiĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkaratha pride agakua. Ũiru, marakara, ũhinga, thuti. Ngai witũ. Na kwanja thuti rĩ. Bwana asifiwe sana. Thuti nginya mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na thuti ciaguo. Maitho nĩ makoragwo na thuti ciamo. Na tondũ tũrahoira maitho maitũ rĩ nĩ mahonoku. Matũ maitũ rĩ kanua nako nĩ keriragĩria kũrĩa kĩndũ
kiria gatari karia ruitho mururo wa kwene mururo naguo ni ungi marakara agakua. Bwana asifiwe sana. Maheni muku mang'uri ni roicinda maiyo ruitho laziness uguta na niwe ni uguta nginya wa gwithamba mwiri. Grace Roman niguo wajiko wa moya roiga ni uguta nginya wa gwithamba mwiri tondu wenda kwamba gutoria daimono utheru ni urabatarania nginya wa mwiri. He mundu umwe twaria nake haha njira ati we ni ehingite kuria na kunyua na Ngai ni amuteithĩtie ni ahota guikara thikũ 7 atethambĩte. We ndagĩkira tu kana ũngĩenda njĩke atĩa we korwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio no wakingenia. Ndarigo kwĩhinga nĩ kũingĩ atĩ niĩ rĩ ndĩ thikũ ya 9 disbelief niguo Milka Gitawaroiga vagabond spirit igakua mathangania meciria moru ukoroku kwaje ukoroku ri ni weheire andu. Bwana asifiwe sana. Ukoroku wa mbeca, ukoroku wa nene, ukoroku wa maundu matiganite githedua na maundu macio itajira ikana gwithamba ni Ngai andu a Ngai tondu ringi na ringi ni munjikagia ringi magerio-ini uguta wa guthoma kiugo kia Ngai niguo spora guru na spora guru ni urade thiko ici tutirigite kwaria na utukona ni ngoretwo ndi bise hanini. Bwana asifiwe sana. Je ni ngahingura rucio na Ngai ni andeithĩtie ndehinga kuria na kunyua na ndakwira atiriri mundu wa Ngai tathikiriria ndina thiko 8 itethambĩte ruturiko na riu ni tarigote yarahe horo wa gwithamba ki ndamuria gwithamba ku mwiri ni ndikuhinga kuria na kunyua ndiethambaga. Ndamenya atiriri ni twaritie korwo no uririkane ri ni twaritie the time wabanga kwambata kirima na rirabanga kuharuruka ni gukoragwo na mbara nyingi na mathina maingi. Bwana asifiwe sana. Samlak aroiga Sam from Boston ni twageithika muno Samlak. Ogena Biden handu mugeithio mwire turi guku ithu tuyumiririe na Uhuru Muigai wa Kenyatta na tutiri na uru no muririkania rorete ko resign. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi. Ndamwirite spirit iria ikwatakaga mbere ukiambata kirima. Ngai witu no mwihokeku spora guru gukena ni aria marahuruka na makahuruka me thiini wa Mwathani nake Roho akoiga niguo nigetha makahuruka mawira mao maritu thiini wa Korinitho wa mbere 14 thiini wa Hibirania thiini wa Akolosai niguo nigetha makahuruka mawira mao maritu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na rucio tareke itwarie hanini inyu ni murona gutorania amuri atiriri na Ngai ni aguteithĩtie angikorwo no wikare thikũ 8 utethambĩte ri na ne warikia kirima gĩa thikũ 7 ugethamba rucio nigetha Ngai agukonfirm ri urenda ri wina miaka igana. Anjira ni hindi ndirahura 28 26 28 27 hau arorete 28 ndamba ndaigua tha na ndamba ndona attack ya depression utungata-ini. Ni anditithia wira muritu ni mutumia wina twana twiri ndona depression ni utungata. Ndamwira wiki uguo tondu wina twana twiri na kamwe ni kanini ri na uiga ni karonga ri uguka na kana kau tene muno rucio jetha-ini kana ngwire kuria ngakorwo
ungore kuo. Ndona agikora na kana ka mwaka na mieri 8 ri, ndinona kwihinga kuria na kunyua. Ndona unuhu wa kiumbe kiria kuite tondu kuga kana gake ni karonga. Ndona unuhu muru muno wa attack ya depression. Ona ngumwirite oke thaa ici ajira ndangihota nake njiguithie. Andu ni matakitwo meciria na reke ituhoyanagire. Iyo ti fasting ungikenerera uiguite ni kuri mundu wanjirire ni a fast muritu akijira uguo ngeigua ngoro yakwa ikenete muno nesa jamukite muno ngeiguire tha na ndiamuririe wa fast niki wi muritu ndiamuririe wehiga kuria na kunywa niki ukiongithagia ono akijira uguo gwiciragia ngoro yakwa ni kwambururuka ni gukena gwiciragia meciria makwa ni megwiciria ndungi no ndaigua ngoro yakwa ni yahatiririka na ndaigua ti undu wa kawaida tondu nare mana kihinga menanda aria mana kihinga makiongithia ni magithambaga. Bwana asifiwe sana. Tunyitagirire ina mahoya tondu ni uthikagiriria kundu kungi ukaigua ni kwarituha. Bwana asifiwe sana. Ndimuririe kuria thia kanitha anjireriwe hinge ni pastor wao nacoke ehiga kihingura mwire ndamuria kana kaguciarite ni gatu ni kahii nyugoka na ukena mwana ucio na ukena mwana ucio ungi na ngugite nginya na tiga agiagirwo ndimwirorere hindi imwe ni twakomodetire mundu wari na depression na ciana igiri endetio kwa ngoma ni muthuri wake na andu ao me UK. Endetio kwa ngoma ni muthuriwe wahura thimu thaa 2 cia utuku no mwarie nake mathaa 5 ruo rwari ruingi muno ngina depression iyo twafosirwo kumagira tukimatwara jathaini makihuruka jathaini thiku 2 tukimoya magiuka mucii makihuruka hakuhi thiku 3 na ndethambaga mwiritu ucio ngiona kiuma githomo Ngai ekwendaga guthomithia. Waigua mundu ndarethamba maingiri ukamba kurora kana ni depression yenayo na mwiritu ucio ni atwikire delivered na ciana ciake cieri na ni ngocaga Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Kundu nginya ciana ciake ciaregaga guku na ni cionete dadi cieraga Reverend Lecho acha twende na dadi awe dadi wetu riu Reverend Lecho agikirega andu ni mari na ruo na mathina maingi andu ni mari na mathina maingi ari na rithe witu na ndukanathinikanie mundu ungikona mundu uroka kwenda gukwariria ri ndukanambe kumuthinikania abo muthikiririe ndagakorwo arorete guthi kuraga ciana ndagakorwo arorete guthie kwiyuraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ugisound ni ukuigua ati ni ri koja tondu kwambiririo wega mwathani arogocwo njitagwo ng'ania wa ng'ania na ni ndagoca Ngai muno tondu ni ndatobora kwihinga kuria na kunyua thiku 7 ndari gukaturari fasting na ndirahoya Ngai andeithie ni reke ngikwire
ona gwithamba thikũ icio mũgwanja ndiethambĩte ai katũrũigĩte tũtigethambe. Bwana asifiwe sana. Ndaririkana ithuĩ nĩ twĩthambaga twĩ kĩrĩma. Kamũtiethambaga andũ a Ngai? Ogo ndwĩthambaga we nĩ tũkũrora nawe. Bwana asifiwe sana. Ndukanage gũthikĩrĩria mũndũ. The time mũndũ araria mũno ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũthirĩte. Na kwanja ũngĩmũnyita wega, ũmwarĩrie wega, tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo arĩ ta kana kanini. Nĩ ndirikanaga kwĩ wĩho wabutirwo wĩra kĩganda kĩmwe kĩa iria Gĩthũngũri. Nĩ ũĩ mũirĩtu ũcio okire magũrũ kuma Gĩthũngũri nginya Njetha-inĩ, na hĩndĩ ĩyo aroka ena kana mũgongo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ Ngai nĩ egũtũruta mũrũĩre wa mbara, nĩ tũgũtorania wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtorania. Rĩu ndaririkana ũhoro wa mũirĩtu ũcio okire magũrũ, akũrire thaa 10, akonaga ngari nĩ iraikara cia rũcinĩ na mwana wake magĩkinya Njetha-inĩ mahunyũkĩte mahutirugirwo Ngai mwathanĩre. Alafu no menya ndeta cio mokaga rĩrĩa ũtarĩ kanyamũ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Na nĩ nyũmba ya Ngai ndĩbatiĩ kwagaga irio. Tũbocirwo kwamba kũgĩra gwetha tũmaĩ ethambe, athambie kana, tondũ na wabici ndiaikarĩkaga ũrĩa kana gakĩnungaga. Gĩko gwĩthiĩra kĩoro, maũndũ maingĩ. Ona ĩno nĩ depression ya igũrũ mũno. Nokĩte na maratathi mothe akĩnjĩra ndĩmũcokie wĩra kũrĩa ararutaga. Kai andũ a Ngai agĩthamba, tũkĩmake sure nĩ akĩrĩa tũirio na nĩ ahũna, mwana nĩ arĩa na nĩ ahũna. Ndabocirwo kũmuoya kũmũcokia kwao, tondũ anjĩrĩra kwao Gĩthũngũri nĩ ndamenyire andũ ao. No mamu wa mũthuri nĩ atumia arĩa matarĩ hadabu kũrĩa ahikĩte mũirĩtu ũcio, tondũ nĩwe watũmĩte ruo rũu ruothe ruoneke. Akiuga nĩ mũthomu gũkĩra mũriũ, ndekũhika kũu nĩ egũikarĩra mũriũ. Aciari. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa nyonire anjũririe, Bishop ũkinyĩirio mũndũ ũyũ okire moko-inĩ maku atĩa? Tondũ niĩ ndanakũhũrĩra thimũ ngakũhe ngĩmwĩra arehirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Depression ni ĩkuo, na reke ngwĩre sana reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, atumia aya marongithia nĩ mekwenda kũrorwo wega magĩa ciana nĩ athuri ao, ona nĩ andũ ao arĩa maramahiũhĩria. Nĩ mekwenda kũrorwo wega. Okĩte nginya na maratathi ma thibitarĩ, mwana nĩ gũthĩnjwo, angarĩ na mĩeri 8. Mũtumia ũcio na ndarĩ na hinya mũingĩ, nĩ athire magũrũ kũndũ kũraihu, nĩ arakuonia mũcara wake warĩ mũnene. Mamua wa mũgiri akĩmũgia akĩmũthira nginya wĩra-inĩ, na nĩ mathainũ. Mũirĩtu ũcio okire Kawangware rĩmwe mahoya, mũtheru na mũthaka, athekaga eroraga ũguo nginya ngona tarĩ depression icokire. Nĩ ũrĩa akenete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciari kũgia ciana iria ciahika kwanyu kana ciahikania, ona maciara rora ciana icio wega. Bwana asifiwe sana. Ucio rĩu nake ndĩciririe nĩ depression ya mũthemba ũcio, no tondũ Ngai nĩwe ũrutaga ciara citũ ndathano, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ egũgũteithia. Na kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ kĩrabatarania gĩa ũteithio, kanitha witũ nĩ mũtongu, Theophilus nĩ ndongu. Gũtirĩ kĩndũ Ngai kia online-inĩ atĩ mwĩke anga atĩa, anga mwĩke atĩa. Ũcio wĩra ndikũruta.
Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mũiganu. Aciari nĩ mũkwenda mũmenyerere tũirĩtu tũu tũrahika kwanyu na anake acio marahikania kwanyu, tondũ depression nĩ ĩrambĩrĩria hau stress-inĩ cia family, na mũndũ ũcio akuĩte nda ndiũhĩgĩrĩire mũno, agakua nda na stress, agaciara na stress, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo Ngai nĩ egũtũruta mũrũĩre wa mbara. Nĩ kũrĩ andũ managerera ruo-inĩ rũnene gũgũkĩra, no mbara icio nĩ mahotanire. Ndonire mũirĩtu ũcio warutaga wĩra na kĩganda kĩu kĩmwe kĩa iria kũrĩa Kiambu, akĩnjĩra, wahonokirie nginya mwana wakwa, wahonokirie nginya ũtũũro wakwa, ngĩmenya kwandĩkwo wĩra ti gũthira. Na nĩũĩ, waigua reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ arutaga igongona Isaka akirĩte, tondũ nĩ athinĩkanĩtio mũno mũirĩtu ũcio, nĩ ũbocwo mũrũgame, na nĩ arũgamĩte wega mũno mũno mũno, na Ngai akamũririkana. Mũthenya ũngĩ aranjĩrire nĩ ekũrehe gakari gake tũkahoerera Ngai nĩ thengiũ. Ũcio nĩ ũgũrũki ũrĩa wathinĩkanagio, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wathinĩkanagio, ĩkorwo nĩ agire kĩande gĩa kũrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na wewe ũnyariraga mwana wa mũndũ, wewe ũnyariraga mwana wa mũndũ, wĩ mother-in-law kana wĩ father-in-law, ũhikĩte gwaku kana ũhikanĩtie gwaku, nĩ ũgũkua na nĩ ũgakua. Na ciana icio ciaku nĩ ikũgetha kĩrĩa wahandire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ruo rũngĩ andũ maragerera ti rwa kawaida. Thũmbĩ citũ nĩ tũkũmenyerera itikae kũiywo ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũgũtorania. No tũgũtorania atĩa? Tũgũtorania atĩa mbara ici? Tũgũtorania atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Tũgũtorania twĩkĩrĩtwo hinya nĩ Ngai, na ciara citũ ciĩkĩrĩtwo hinya na ũũgĩ wa mũrũĩre wa mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ mathinĩkanirio kũrĩa magĩrĩire ciana. Ona ithuĩ tũgũkorwo twanathinĩkania airĩtu, twanathinĩkania atumia, twanathinĩkania andũ a mĩthemba yothe, twanathinĩkanio. Ndũgatũũre ruo-inĩ rũu. Reke Ngai akũhe style ĩngĩ ya mũrũĩre wa mbara nĩguo ũtoranie. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda ũtoranie, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda ũhotane, na we ndĩna matondũ wĩna hinya wa Ngai nĩ ũgũtorania. Ndĩna matondũ wĩna hinya wa Ngai, mbara ĩrĩa ũkũrũa nĩ ũtoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkanamake nĩ kwaga gũthoma kana gũthoma. Makio nĩ Ngai arakũruta style ĩrĩkũ ya mũrũĩre wa mbara mahinda marĩa tũrĩ. Hallelujah. Tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 3, na ndĩrenda tuingĩre kamũra-inĩ ga 12. Thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 12. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Waigua atĩa thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha hekĩrwo koma? Tamba ũrũe na mwĩrĩ ũyũ ũũtorie, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo hinya wa Ngai.
mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩragwo wĩikare wĩ mũtheru tondũ nĩguo hekarũ ya Ngai. Wona watoria mwĩrĩ nĩ ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩa hekarũ. Nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ wona warĩkia gũtorania. Ũrĩa wagũtorania rĩ, ũrĩa ũgũtorania, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai nĩakamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Jesu Kristo nĩguo aroiga, kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩroiga. Ũguo no nginya tũmenye twatorania tũgũtuĩka kĩ. Andũ me kĩharo-inĩ makĩhĩtahĩtana, mahĩtahĩtanaga nĩgetha matoranie. Ũrĩa watorania etagwo mũcindi kana mũhotani, agakĩheo medo, agakĩheo iheo iria ingĩ tondũ nĩ mũtorania na nĩ ahotana. No ũrĩa ũgũtoria mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kwamũrwo nĩ Ngai atuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ. Na mũgambo ũcio wĩna mũraika ũrĩa ũrakinyĩria kanitha wa Philadelphia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Watorania rĩ, tiwe ũgũthura harĩa ũgũikara, tiwe ũgũthura position ĩrĩa ũkwenda, no nĩ watoria mũrũĩre wa mbara. Nĩ ũrũwe na meciria maku matige gwĩciria mathũku, matige gwĩciria meciria moru. Nĩ ũrũwe na ngoro yaku ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, mĩguĩ ĩyo twaririe ũikie. Nĩ ũrũwe na mwĩrĩ ũyũ waku ũtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Watorania rĩ, medo ĩrĩa ũkaheo rĩ, kana ciĩtagwo ndũ, ciĩtagwo atĩ ici wona makĩhumba ndo cia teng'eri, ana haha rũgũrũ rwa ngari arĩa teng'eri wona mahumbwo medo, ĩyo rĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ kũrĩ silver, nĩ kũrĩ gold, na humbagwo ĩyo tondũ nĩ atorania. We nawe rĩ, ũrerwo ũteng'eranie na mwĩrĩ waku, ũteng'eranie na meciria maku, ũteng'eranie na maitho maku, nĩgetha watorania rĩ, medo ĩrĩa ũkũheo rĩ, nĩ gũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ, nawe wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa ũmaraya, wĩtĩkĩre gũtonyia ihenya rĩa njuko, wĩtĩkĩre gũtoria ihenya rĩa rũmena. Nĩ mwaciandĩka hau ciothe. Na Ngai akũhe design ya mũrũĩre wa mbara, trophy, degree, graduation, medal, icio ciothe iheanagwo rĩrĩa mũndũ atorania. No nĩ kũrĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ iria itacenjagia na itagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaririe ũhoro wa depression, ambai mũkinyie hau mũkũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ medo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria maitho maku. Nĩ kũrĩ medo ĩrĩa wĩrĩirwo watoria ngoro ĩno yaku, watuĩka nĩ ũkũratha kĩrĩa kĩho kĩũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuĩka nĩ ũgũkaratha gatige mũcene, nĩnire kwandĩkwo maũndũ maingĩ, gatige mũhahi, gatige njuko. Watorania nĩ kũrĩ na medo ĩrĩa wĩrĩirwo ya kanua ya mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na medo ĩno wĩrĩirwo we ta mũndũ wa Ngai nĩ atĩ mwĩrĩ ũcio waku rĩ, haleluya, nĩ ũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩ ũrona to kũhotana rũgendo-inĩ rũrũ,
Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ wa mũrũĩre wa mbara. Ngai nĩ ekũhe ciara ciaku ũũgĩ wa ndathano. Ngai nĩ egũkũhe. Nĩ ũrũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahurũka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. No nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanoima acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika. Na rũgano rũkandĩkwo wega mũno, ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro we ngwatanĩro ciĩho, na ararĩ mũbiacara. Ngĩmera maya nĩ maheni na ndikũrũgamĩrĩra maheni. Ugai ararĩ mũici. Hĩndĩ ĩyo baba witũ arĩ muoyo akĩnjĩra, na tondũ rĩa itũra rĩtienjagwo iriku gĩthirĩ, kaĩ ndũgathiĩ kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo baba, nĩ ngwathĩka no nĩ ngwaria ma. Ngwathĩka piũ, niĩ ndirĩ mbara ngwenda ndĩ mũhonoku, no nĩ ngwaria ma. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũhotithi kwaria ma. Ngĩmwĩra baba reke njarie ma, nĩgetha kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa kĩiganĩre. Tũkanĩrwo gĩthomo ngĩmera ĩhĩ, arĩ na ithe witũ he handũ mũrahĩtia. Ũyũ ararĩ mũici, ona ndarĩ magego, ararutirwo mothe na gũkũ na aratemangwo mũno na aracinwo mwena ũmwe. Ũngĩigua ngĩheana nĩ ta ndamuonete, tondũ ndũrĩ hau kũrũgamĩrĩra maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire mĩaka mĩingĩ itarĩ ndarĩrio nĩ andũ a itũra, no igũrũ no rĩa njaragĩria, igũrũ no rĩa ndetagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩtwo ningĩ ngathi kĩũngĩ o itũra rĩu, kwanja itũra rĩu ndĩkuo mũno, mũtumia agĩkorwo nake akuĩte nĩ mũrimũ ũyũ wa mĩhehu. Ũyũ andũ mahehanaga. Aroragirwo nĩkĩ? Nĩ mũrimũ ũrĩa wa ngunyangano. Wona werwo nĩ wa gũkunyanwo rĩ ũkamenya nĩ HIV. Na agĩkũigĩte nĩ niĩ ngamũthika, na ngĩgĩathĩkani na andũ makandĩka, tondũ twagĩthomaga onake rũgano wega, atĩ ararwarire kwa ihinda inini. Ĩhĩ nĩ ihinda iraihu, na ararwarĩte mũkingo. Norĩa nĩ maramũceragĩra. Nĩ wega kwĩra andũ mũndũ emenye, we kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩtagwo na ndiĩragwo gũgĩthikanwo. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka mathiko ti kandi mũndũ akĩheagwo. Mĩguĩrwo ĩrĩa ũraikĩrio na ĩrĩa ũraikia kũrĩ o harĩa thiaga gwĩthecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihenya-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo we, ingĩgwathĩrĩria ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihenya-inĩ rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo, Ngai ũndeithie gũtorania. Na tondũ nĩ kwenda ũrenda ndorie mwĩrĩ ũyũ, ndeithia gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Paulo akĩũria nũ kũndigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩ ageririe kũrũa na mwĩrĩ ũcio akĩremwo. Agĩkorwo nĩ athirĩirio mũrimũ wa cancer ĩtagwo ya igane, ĩrĩa ya private part. Agĩthaitha Ngai njehereria mũigua ũyũ. Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũnjiganĩte, nĩ ũkũiganĩte. Ũtugi wakwa rĩ, Paulo rĩ, nĩ ũkũiganĩte. Kawariganĩrwo nĩ kũhonoka ũrahonokire, kawariganĩrwo nĩ kwamũrwo ũramũrirwo no ũrarĩ mũragani. Kwarenda gũtua atĩ nĩ watuĩka special mũno rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arekaga mũrimũ wa thoni wonekane kũrĩ andũ ake.
na tikuga tikuhota matangĩhota kũhonia kana gũthengia, no nĩ ũtugi na ũrutani wa Ngai. Naguo mũrũĩre wa mbara wa mũrũ ithe witũ Paulo ũgĩcenjio nĩ Ngai. Moko make marĩ ma gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ ũru mekĩte, ona arũgamĩte magũrũ-inĩ ma mwanake ũcio wetagwo Saũlũ akĩũragwo, na mambataga Jerusalem gũthiĩ gũcainĩrwo marũa na gũtwara document. No Ngai akĩgarũra mũrũĩre wa mbara wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ndathano ciake igĩcenjia. Na wona ciacenjia, ariũ na aarĩ ithe witũ, hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa moko ma Paulo, na akĩruta wĩra na hinya mũingĩ mũno. Na Ngai akĩmũtua, Ngai witũ akĩmũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ. Andũ a Ngai a tene aingĩ nĩ matuirwo itugĩ cia hekarũ. Ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũkũigua ũrĩa atũmwo acio 10 na erĩ a Jesu Kristo matuirwo itugĩ cia hekarũ thĩinĩ wa ikenero, no tũtikũrũga hau nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tũhiga twĩ goro mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na itugĩ icio cia matu-inĩ nĩ tondũ wa New Covenant nĩcio cirũgamĩte ithenya-inĩ rĩa itugĩ 10 cia Isiraeli, mĩhĩrĩga 10 ya Isiraeli. No maciaro na matunda no kuma mĩthimo-inĩ ya Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kĩhumo kĩao. Ona rĩo manengeretwo tũhiga tũu twĩ goro mũno, na nĩo mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu, tũhiga 12 arutwo aya. Bwana asifiwe sana. Ũririkane maciarĩirwo o gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũrũĩre wao wacenjia wa mbara, marutirwo thamaki-inĩ, angĩ makĩrutwo mbeca-inĩ, magĩtuo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrathĩre ũrĩa marathaga naguo ũgĩcenjia. Ũguo mũrathĩre ũyũ ndĩrenda ũmenye, na mũrũĩre ũyũ wa mbara ndĩrenda ũmenye, ndĩrenda ũtoranie nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Ũtuĩke gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai. Gĩtugĩ kĩa hekarũ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Musa atongoragio nĩ kĩĩ mũthenya no ti kwatongoragio nĩ kĩĩ? Arata a Ngai, nĩkĩ gĩatongoragia Musa mũthenya na nĩkĩ kĩamũtongoragia ũtukũ? Tondũ thabarĩ no magĩthiaga nginya rĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arutire wetagwo Moses, nĩ moko make Ngai acenjirie. Makiuma ũrĩithi-inĩ akĩnengerwo mũthĩgi. Reke ngwĩre, kwa Firaũni ndũngĩaingĩrire ũtarĩ na rũthanju rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetĩkĩrire kũingĩra kũu atatongoretio nĩ mũthĩgi ũrĩa athiaga naguo. Mũracokia wega, Ngai amũrathime. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũtiganu wa gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki-rĩ na gĩtugĩ gĩa itu-rĩ nĩkĩ? Ũtiganu wa gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ gĩa itu nĩguo mũiga? Ta thomithia hau mũnjĩre nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩtũkaga ciothe inyuĩ mũrĩ andũ a Mwathani. Moko-inĩ ma Musa ciara ici tondũ nĩcio ciakĩnyitaga mũthĩgi. Mũthĩgi ũyũ nĩguo warũire mbara na Firaũni. Moko make arekia rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka.
o ruthanju ruru tiruo rwacenjagia nĩ kĩrathimo kĩa moko. Njika nĩranyita nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩacenjirie mũrũĩre wa mbara na nĩonirie ciara ciake ndathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami, no kaironeka no mũthĩgi wa kawaida no tondũ mũcenjerie wa mũrũĩre wa mbara wa Musa nĩũcenjirie, tondũ Ngai nĩenda kũmũtua gĩtugĩ kĩa hekalu, na nĩgetha tuĩke mũndũ mũgima kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli cioimũrũrũka, ciakinya iria itune ciaga njĩra, Musa akĩririkana nĩnguĩte barabara ya rami na guoko gũkũ. Njika nĩwanyita, akĩmĩigĩrĩra maĩ-inĩ. Ĩgĩkorwo ĩno nĩ barabara ĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ Musa nĩarathimĩirwo guoko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩigĩrĩra mũtĩ hau, maĩ magĩka atĩa? Makĩyeheria, bara ĩkĩoneka. Ũguo rĩ, moko-inĩ maitũ nĩmakuĩte ciama nyingĩ, no tũtitaũkagwo na tũtihotaga gũciringa nĩ tondũ wa kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nyorore mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ũtungata wa ndungata icio cierĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, ũrĩa wathire kũripoti kũrĩ Elisha, mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha ndeciragia no ahote kũrathima atumia ndigwa, no ũmenye Elijah atũranagia nao. Elisha nĩgũkorwo akoragwo nĩ atumia ndigwa, no Elijah nĩ kwĩrwĩragwo ndagũtũma kũrĩa Serafathu kwa mũtumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Mũrũĩre wa mbara waku, na no moyaga mũtu mena aria na bĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6, mũtu 4 agaitĩrĩria kĩrĩa 6 nĩ ũhoro wa ariũ a nabii arĩa mathire gũtema mũtĩ, makiuga mbu, woi mwathi wakwa ithano nĩ rĩagwa na rĩa horokera na riuma rĩa kũgwatio, na rũgendo-inĩ rĩ ndekugaga ithano nĩ rĩa kũgwatio. Oigire atuirwo kamũtĩ kamũkengecwa, akiuga ta nyoni harĩ ithano rĩagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akĩigĩrĩra mũtĩ ũcio hau, gũtirĩ kuoneka ona ũmũthĩ mũtĩ ũngĩ ũrĩ wagucia cuma ta magineti thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tondũ wa mũrũĩre wa mbara wa ciara cia mũndũ wa Ngai, gũtirĩ kuoneka. Ona mũthĩ ũngĩiga mũtĩ haha na ithano haha rĩtingĩtindĩkana, tondũ mũtĩ ti magnet. No mũtĩ ũyũ warĩ na hinya wa Ngai, kamũkengecwa kau kana karũthanju kau karĩ na hinya wa Ngai. Akĩigĩrĩra ũguo ithano rĩkĩrera, akĩmwĩra kĩrĩoere, tondũ mahoete rũtha mathiĩ magatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ nĩ moigĩte handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, nĩ thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6. Ĩyo ĩngĩ ngũkũheaga nĩ thamaki ĩyo ya Thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o gũthiĩ ũtungata-inĩ makĩrwo mahagĩre nyũngũ. Mũriũ ũmwe wa mũnabii kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ gũtua nyeni itariĩ ta mage kũrĩa rũgiri-inĩ, na kũrĩa rũgiri-inĩ rĩ nyeni icio maandĩko moigaga akĩheta nguo yake akĩmĩkĩra ũguo, agĩkĩra nyeni icio cietagwo mage, agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Oho
irio icio igithondekwo na igikinyirwo ni kurio no igikorwo ciurite gikuo o mundu mwa munabi agithia kirothirie nyungu iyo agikaya kiuga woi mwathi wakwa nyungu ino iurite gikuo ndungata ya Ngai kugerera murugire wa bara wa ciara hinya wa moko igithie kioya mutu igiitiriria nyungu akirwo riu riai makirwo riu riai andu amana kora nginya kundu mai me maruru ona Musa akerwo ni Ngai muti wake ri wina sukari aikie mai muti nigetha magesama na kuria mahunithitie magatiga kuhunithia Ngai witu aturuta ndathano na ciara citu ikorwo ciehonoku nitukuringa ciama na wiharirie Ngai akorwo akihuthira ciara ciaku wiharirie Ngai akorwo akihuthira moko maku tondu ni ukuwite uhoti na moko. Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma tuigue uria wa gutorania ati Ngai ekumutua ki Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ciara citu Ngai ni acirutite bara na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo nawe tondu ni ugutorania niguo kiugo kia Ngai kiroiga Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Egutuma utuike gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. No ni watorania ni hari no ndurendwo toranie. Ngai ni akurathimire moko maku. Ngai ni akurathimire njara ciaku. Ciara ciaku Ngai ni acirathime. Muthenya wa Saturday ni ndathire handu Githunguri. Na ni ndaririkanirio ni amwe aria twari nao. Hindi ndahoire kana gathiaga operation kana ka miaka 9 uguo kahi gathia gwikwo operation private part ni undu wiho ngieragio ndu wa gwetherera ona ndiri ngoga ndiretha nyini njui Ngai ni ekaga ndiri ngumo ndiretha ti uira wa gwetherera. Bwana asifiwe sana. Na mahinda maria kana kau kaharagiririo guthii gwikwo operation ni gwagikitwo harambe kanitha-ini uria ndakiri by then hindi iyo na mbeca igikioneka nyingi muno hakuhi 86 na magana iguru na ciendekanaga mbeca itakinyite 50. No tukihoya kanitha-ini tondu ni gwathiagwo fellowship ngiuga ni nguthii ngigua hari undu Ngai anjariria ndi kigongona-ini ngimerana ni ndarithikiriria ri ndaigua Ngai ni eka operation na arikia na mwana ucio ndegwikwo operation. Riu andu meciragia ndaiga eka operation na arikia by fire by ki mugaga by fire by force ngimera ni atira muthuri akirakara mwene mwana mutumia agikena ni bara watora muci no ni nigetha kiugo kihinge thiini wa ibuku ria Luka 11 ati njukite guikia mwaki thi no ndu ria ngirikitie na mwaki ria ngirikitie gukia ndu ria ngietereirio kiri uriku. Muthuri ni egukorwo na aria 5 atatu makararia ri na ri makararia 3. Bwana asifiwe sana. Agikoma na kararaniria Jesu ni ndikire wao ni ndikire na horo nao. Riu makiambiriria kumaka ona ndathie fellowship ndigathie ko prophesy na ndakinya okuo makiriganirwo makihe handu ngiuga o uguo njugire niguo na Ngai ndaracenjia.
Ndako horo wa Githura Ikimbo. Bwana asifiwe sana. Makigea na nganja. Makiuga ithuĩ no tũkaroka ai. Na tondũ nĩ tũigĩte deposit rĩ, lazima twende. Moko maitũ ariũ na ithe witũ nĩ marathime. Na ngĩigua nani nĩ ngwenda gũthiĩ Kenyatta ĩyo thibitarĩ tondũ gekagĩrwo operation Kenyatta. Na ndathiĩ ndakinyire kuo thaa 7:05 ngĩkora andũ othe a kanitha nĩ mokĩte nĩgetha mekĩre ũira. Manyona manjukire njuko cia honoki nĩ wacimenya mũnene wa iroto ũyũ mũnabii. Ngĩona nani ta itano iga wega. Ngoro ngĩkanjĩra atĩ rĩu we nĩwe ũkĩrĩ mũũgĩ, Saitani nĩ mũũru reke ite mwe, rĩu ũkĩrĩ mũũgĩ gũkĩra ndagĩtarĩ ici ciothe cionete mwana ũyũ nĩ arenda gwĩka operation. Korwo ndarekwo operation rĩ, akĩamũkĩrirwo nĩkĩo reception ngoiga hĩ nanga nĩguo. No kwĩ Ngai ũtehĩngĩcaga mũgambo, ũigua mĩgambo mĩingĩ nginya ũkambĩrĩria kuona marundurundu. Alafu nĩ ũrenda hinya wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndakinya ona matianjĩrire mwathani agocwo na matiangeithirie. Na ndona kĩndũ kĩurute kũgeithia pastor wanyu. Tondũ ina bara nake. Bwana asifiwe sana. Ona matianjĩrire mwathani agocwo na matiangeithirie. Tondũ mwana nĩ oirwo. O hau ndona matina ngeithia ngĩmera reke itũhoe. Magathekaga. Ona matiraririkana nĩ mwana mũrwaru. Kĩarĩ kĩnyũrũri kĩa ruo mũno. No Ngai akĩhe kũnyiha na gũkirĩrĩria. Nĩ ngiragĩrĩria ũrimũ-inĩ wa andũ. Ona no ũndũ ũrĩa ũguona ta itarĩ mũũgĩ. Ngiragĩrĩria piũ no nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake no arĩrũĩrĩra kĩrĩa ona agakũrũĩrĩra gĩthirĩ nĩ arĩrũĩrĩra kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩake no arĩrũĩrĩra. Niĩ no age kũndũĩrĩra nĩ ũndũ wa methahia na mawaganu makwa. No mũgambo ũyũ wekĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa no nginya angĩũrũĩrĩra. Ndathire cioro cia Kenyatta, ndathire gũikara cioro kũu thĩinĩ. Ngĩharwo nĩ guoya tondũ nĩ makire. Nyonagia nani agatahĩtirie na hĩndĩ ĩyo tanjĩra andũ mokĩte andũ ta 80 na me against mũndũ ũmwe. Ndagĩtarĩ ũrĩa wekaga mwana ũcio operation agĩũka. Ngĩkiuma ngĩkiuga rĩu rĩ kethi ndĩgĩtirania harĩ ũguo rĩ. Njeterere ngĩona ndagĩtarĩ ũkĩte. Ngĩrora failo nĩ ũyũ ĩ. Ndigwĩka operation na mbica ĩno. Nĩ atwarwo ihenya ambie ahũrwo mbica ĩngĩ ndeherwo ĩrĩa gwĩka operation nayo. Kabacererwo no nĩ ngwenda gũkorwo na mũndũ ũrĩa wahũrĩ no wĩkũrĩa kwa mbica. No wĩkũrĩa kwa mbica. Nĩ ng'ania ũcio nĩ arutaga mbica njega. Nĩ thiĩ hũrwo ndeherwo etererai. Magĩthiĩ magĩtwara mwana akĩhũrwo mbica ihenya tondũ nĩ ndagĩtarĩ wakiuga nĩgetha ingĩre thiĩ taingĩraga thiĩ ta thaa 9. Na nĩ aharĩrĩirio na akohwo nginya kũngũrũ cia thibitarĩ cia thieta. Na ciareo makaiga deposit na maũndũ mothe magoka wega. Mbica ĩrĩa yoimire negative yokire ũndũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ akiuga mbica ĩno nĩ ya mũndũ ũmwe no ndĩhanaine. Mwana ũyũ ndegwĩkwo operation rekei tũmũhe tũkĩrĩa tũtawa twa wiki 2 tũrore kana thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Akĩmũhe ndawa na akĩmwandĩkĩra na akiuma. Ahonokia arĩa ningĩ nao othe makiuma makĩngora raini. Mwathani arogocwo mũtungatĩri ngĩmera cindwe nĩ haya. Nĩ Ngai ũrĩkũ tũragoca na inyuĩ. Niĩ ndiũĩ gwĩtu. Tamaka mwana nĩ ahona tamaka nĩ twetĩkia Ngai na hĩndĩ mena itambaya. Tamaka mama biũ wewe mũndũ wa Ngai ũraregete gwĩtĩkia ira nĩkĩ? Ũranyararĩte nĩkĩ? Bwana asifiwe sana.
we hakuhi nani atakwo ni spirit ya pride. Gwiciria ni wona guoyo ria umaho, kimako kiria kiumaho, ruo ruria rumaho, bare ria yumaho, na ni ndahotanirwo ni mwene thayo. Githiri ndekwo atakwo ni pride. Ndathiũrũkire Kenyatta ngiuga ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa ũhoyagĩra andũ mageka atĩa. Ũtungata ũyũ wa Ngai no ũtũrutĩte maũndũ. Ũyũ akĩrĩ gĩthiri ũrĩa ũhoyagĩra andũ makahona. Bwana asifiwe sana. We kana korwo nĩwe ndũngĩetĩire. Ndaiguire mũgambo wanukata ngwa matũ-inĩ makwa ngĩkũmwo tondũ ndigũkũhitha spirit ya pride ili ni attack. Bwana asifiwe sana. Rĩu na ngĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ cio kũhoera rĩ, ndĩrahoera arwaru othe njĩtĩkĩtie nĩ mekũhona. Na reke ngwĩre kiumia kĩu arwaru nĩ mahonire Kenyatta. No reke ngwĩre reke ningĩ nayo pride ya mbororoke. Bwana asifiwe sana. Wa ndoragia ndũkane maiguĩte gĩthire wa nding'ũri ithera. Reke ngwĩre tũrutagwo nĩ Ngai mũrũĩre wa mbara. Tũrutagwo nĩ Ngai na tondũ Ngai nĩ arenda tũtuĩke gĩtugĩ kĩega kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. No nginya ũgererio ruo-inĩ ũrutwo mũrũĩre wa mbara. Na warutwo mũrũĩre ũcio wa mbara, Ngai witũ agagũteithia na agakũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Atĩ ũrĩa wa gũtũrania rĩ, nĩngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa. Na ndarĩ hingo agacoka kuma kuo ona rĩ. Na nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa, na ndĩmwandĩke rĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nyambe nengerwo tumaye haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wairimo Gĩthiri. No twĩkĩre rwĩmbo rwa Gladys Jose Gatelu, no igua arehera baba wao maĩ. Utasalimia kanisa juu na Mosodo. Na utasalimia soso. Najua hata soso wako hapa. Haya, ikile rwĩmbo rwa Gladys. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya ma gucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Anyumba ya Israeli nimagemeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũti
mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nivende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Bwana asifiwe sana. Mwena wa Theophilus TV twaigua nyimbo igiri. Twaigua rwimbo rwa Milka, the late Milka Muthoni wa Bishop Wambu. Mirimu ya mehia yothe Jesu witu ni ahonanagia. Twacoka twaigua rungi all the late maitu witu Julia Lucy thiini wa Theophilus TV na Ngai akimahurukia uhoro. Tukonana twakinya ikenero. Ukadirikana Mwathani, ukadirikana. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania mirimu ya mehia ni tukuhonio. Wona twatorania Ngai witu ni agaturirikana. Ndakariganirwo ni ithui. No nginya tutue matua mega na marumu ma gutorania. Nigetha Ngai atutue gitugi kia hekalu. Ini wa imagine ututwe gitugi kia hekalu ni undu wa gutaukwo ni muruire wa bara. Ukarwa bara cia mwiri uyu ugacitoria, ukarwa bara cia ngoro yaku ugacitoria, ukarwa bara cia ruthuro na rumena ugacitoria, ukarwa bara cia hinga cia umaraya cia waganu wa mithemba yothe ugacitoria. Ngai agakuhotanira, agagutua medo, ati medo iri urekirwo, dhahabu iri urekirwo. Bwana asifiwe sana. Ni agutuo gitugi kia hekalu. Ugituika gitugi kia hekalu kuma hau ndugathama hekalu-ini ya Ngai. Maundu mothe mega ni urionaga, utugi wa Ngai witu ni urionaga. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 12 nigetha unyite. Uria wa gutorania ri niga mutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Na ndari hingo agacoka kuma kuo. Nduri hindi ukoima kuu hekalu-ini hiyo tondu watoria thi, ni watoria mwiri. Ngai ni akuhe muruwiri ungi wa bara, aruta ciara ciaku ndathano na warua bara njega ya witikio. Tigere igagirirwa andu igenyo riria makuite. Tio ni aruite bara njega ya witikio na ni kigenyo raigirirwo na wi mukuo tondu bara ri uruite ni ya gutunyana kaunti-ini, ni ya kuiya thirikari, ni ya kunyarira andu aitura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukoraga nginya murefi andikirwo ati uyu ni aruite bara njega ya witikio ya gutorania. Ni Mwathani waheanire na niwe wacokera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei tutoranie rugendo-ini ruria turi thiini waruo. Na muruwire witu wa bara ukorwo wi unique nigetha tutuo gitugi kia hekalu. Gitugi kia hekalu ndugutuo na njuko, ndugutuo na rumena na ruthuro, ndugutuo na mukoroko wa mbeca, ndugutuo ni tondu wa roho wa kwiyenda, ndugutuo ni roho wa kwenda kwaga gukirwo. No andu ingi matiendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. Nikio tumaone bara nyingi tondu ndirenda ungire, ndirenda ritwa riaku rithi iguru kungira. Hau niho mapasta moragira. Bwana asifiwe sana. Ati ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ningamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, ona ndimwandike ritwa riakwa mwene riria rieru. Kamũra-inĩ ga 13 uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Nitwarikia kanitha wa Philadelphia.
Bwana asifiwe sana. Rũciũ Ngai atuteithia tuingĩrĩre kanitha wa Laodikia. Tandĩka hau na capital letter Jose. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, na no wende Ngai akuonie mũrutĩre kana mũrũĩre wa mbara, na nĩgetha Ngai agũtue gĩtugĩ kĩa hekarũ. Tũtinaria mũno ũhoro wa marĩtwa maya, tũtanaingĩra Laodikia nĩ tũkahutia. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigana na mehia na mawaganu makwa. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ngumbũra na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesu nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndaũtua hekarũ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega wa Ngai reke ũmaiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage mũthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragĩrie maũndũ marĩa me thiri-inĩ mothamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marũmu, na tũtuĩke a gũtoria mawaganu, tũtuĩke a gũtoria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya ma Kawangware. Nĩ tũkwandĩkĩrwo hau nĩ Godchild na no gũtwandĩkĩire, no maratangathwo wega nĩ Wangũi wa Kahũaĩ. Advert ĩyo nĩ njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mahoya marĩ okuo tũtitĩrĩtie, tũgatũngana Kawangware mweri cigana, nĩ mũraririkana nĩ mweri cigana. Ngai amũrathime. Rũciũ rũcinĩ wona Ngai atwĩhokera, mathaa na ndagĩka, mũthenya na mathaa, no tũgoka tũtũngane haha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ngai aromũteithia, Ngai aromũririkana, Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia 10, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matoranĩrie. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo rwa kuma Theophilus TV na The Online, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba, tondũ yanembera ingĩ makarigwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũrote iroto ciĩna Ngai, muone cioneki ciĩna Ngai,
na ndamutigithukania na ma spiritual husband na ma spiritual wife thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na muone toro aria marathie toro, mutigathie guthikiriria uria nja kuhana. God bless you. Bye bye. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia divei ni kioro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihaririria gugoka muthenya ucio.